Mwihoko wa rũciũ. Kuroria TV, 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 mwihoko wa rũciũ. Mwihoko wa rũciũ. Kuroria TV, mwihoko wa rũciũ. Bũrũri-inĩ wa Kenya na bũrũri wa nanja gũkũ nĩ gwa Kuroria TV Studios makĩria mothe tugacokia ngatho nyingĩ nĩ inyuĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mũtwetereire na njĩra nene mũno mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa aramithi na nĩguo mũthenya tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma na harĩa ũkinyĩte hihi rĩ kũragĩthiĩ atĩa na mbere ũkĩririkana wega kiumia gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro nĩwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Kĩharũ nĩ akorirwo akĩrugũria kĩama gĩake na kĩrĩa kĩragĩtwo People's Party macio mothe nĩtũkorwo tũkĩrora mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ahingũra wabici cia DCP kũrĩa kaunti ya Murang'a na tũkorwo tũkĩrora ũteti wa bũrũri ũkinyĩte kũ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ na mũgeni ũgwĩtwo Kijana Msafi nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nake kuma gũ kaunti ya Kiambu ambia tũgeithie nayo ũkĩrĩ hau ũguo no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ wandĩke kĩũria kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria na hihi ũtwĩre ũratũrorera wĩ mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. So karibu sana Kijana Msafi. Thank you muno. Asante. Asante Kuroria. Na wahorera muno ũmũthĩ. Ndahorera. Tondũ namo maũndũ no maingĩ. O mũthenya na ituanda. Nĩguo. Rĩu ũgagĩkora rĩmwe no tũrahikinya tũgakĩhorera. Tukamba kwĩrorera maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ. Nĩguo. No ti kuga gũkĩrĩ na ũru. Twĩ thayũ mũno. Moco niĩ na family yakwa Ngai nĩ atũigĩte nĩ tũkoretwo twĩ na thayũ. Na no twĩyũmĩtie o ta family iria ingĩ bũrũri-inĩ na no tũragĩaka bũrũri o ta family iria ingĩ nĩguo o tũgĩtetagĩra rũrĩrĩ tũkĩaragia maũndũ ma bũrũri ũyũ nĩguo na tũgĩtindĩkaga wĩra ũrĩa twakĩheirwo nĩ andũ a Mount Kenya wa gwaka kĩama kĩa DCP kĩrĩa ngoragwo ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa youth thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu hetwo ũigĩrĩrĩki ũcio nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na no tũrakĩruta wĩra Kiambu na no tũkiumagarĩtie kĩama na tũgĩthiĩte wega na ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ gwaku nĩguo na studios nĩ thaka mũno. Asante gũkũ nĩ mũciĩ mwerũ. Ũyũ nĩ mũciĩ mwerũ na nĩ mũciĩ mũthaka mũno. Ĩguo. Na reke ngwĩre nĩ wĩtũmĩte. Thank you. Ngwĩciria Rigathĩ wa Gachagua atuĩka president next year. Tũgakũne HSC. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩtũmĩte. Thank you. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩtũmĩte nĩ ũrandicabu ngerenwa. Asante. Kamera yakwa nĩ ĩno. Kamera yaku nĩ ĩno. Ũguo nĩ wega nĩ ndakĩgeithia mwĩroreri. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ maratũrorera me Kenya na angĩ me nja wa bũrũri na nĩ matũthikagĩrĩria mũno na nĩ mendete maũndũ maya twaragia ma kũhe andũ ũhoro tararũku. Nĩguo. Ũguo ndĩkĩmageithia me kũrĩa maratũrorera marĩ na ndĩmere no niĩ wao. Kũrĩa umire kũhana atĩa? Kũrĩa nyumire gwĩ thayũ. Juja nĩ kwega biũ nĩ njikarĩte Juja for the last 10 years na gwĩ thayũ nĩ kwega biũ no tũratindĩka ũhoro wa one term no tũratindĩka ũhoro wa DCP na no tũrakĩaria na andũ aitũ na as a whole Kiambu tondũ nĩ kuo rĩu county ĩrĩa tũragĩtindĩka mũno maũndũ ma kĩama rĩ nĩguo Kiambu nĩ gũikarĩte wega na mũnene witũ wa kĩama nĩ acera Kiambu mũno last week Sunday arĩ Thika
na Gatundu South last week on Friday niguo twakihinguraga office ya DCP kuria headquarter ya county na tukigeithia andu a Kirigiti and the reception was good andu a Kiambu niega niguo kiumia giki turonie mundu gwitwo Ndindinyo ni aruguririe kiama andu a DCP mutiriatigira tutigetigira tondu nayo competition ndukoragwo ijuru competition ti ijuru tondu ungikiga nduka mwena uria ri hoke andu angi mwena uyu ri ni matumaga kuria urakomaga ugokira na ni makuhingura nginya maundu mangi utaronaga a healthy competition is not bad koguo riga ndindi ukana kuhingura kiama giake ri undu ucio tandu a DCP ndungituhaura na ndungitурakaria na tutingimumena na tutikumuhura niguo tondu ni democracy twi thiini wa dispensation ya ciama nyingi bururi-ini gatiba ni gagitikiritio mundu othe no akihingure kiama niguo na undu wa bata ni ati ndaigua akiaria muthenya wa ira ri araugire ni a jiunga na ciama iria cie mung'ethaniro niguo kaundu karia ndirakururire ga bata na kaundu kangi arakururire ga bata arauga atiriri na tondu ni ndatuika party leader wa kiama giki thiini wa United Opposition ri kungigaikaro thi ni nganyita mbaru riendekithia ria mung'ethaniro gukorwo na candidate umwe gite gia presidential na arauga uri ugacagurwo ni ngamunyita mbaru no mangikona no hote mahe no ngakena niguo ndikuona mehia thiini wa statement iyo na ndikuona uru thiini wa mieri iyo koguo ithu tandu a DCP tutigwetigira ati ni ndende guka kana tumake kana tu panic fatara okire mwena wa one time ithu tunafatana William Ruto inuke primarily na jiri andu aitu githuno gia president kure mwe ni koragwo ya fata kure mwe no itume president William Ruto aeko inuka na kure mwe no itume tucokere githuno kigima gia bururi ya presidential niguo uguo tondu wathauga uhoro wa 50+1 uguo kure yo imwe ya ndindiri uguo arokire mwena uyu witu wa mung'ethaniro no mundu muritu ungimuhura for as long as onake araugire onani ni ngwenda William Mwinuke so kure yo yake it is counting a lot tunafata nayo kijana uri hauri andu a mung'ethaniro andu a mwena wa DCP andu magwiturire mwananchi kwina andu marauga atiriri ati Ndindinyo bado ali thirikari-ini na twaingire mwena wa thirikari-ini tuna andu aingi ni maramukenerera muno makiuga riu giki nikio kirima kiria giki nikio kiama kiria andu akirima maguthikiriria na makauga o matiui kiama kia DCP hihi kuringana nawe na utaalamu waku ri ndiria rugamire igitwa kwaria from a point of evidential no juge gutire mundu wina evidence ati ndindi ni project ya thirikari nginyanagia na hau gutire mundu wina ki evidence tungeheria muhuhu ri na tweherio hingana rumena ri tufatie kone ndindi time niguo twathia ngari akorwo we ni project ya William ri time ni kamu expose na kungikinya ndindi tu project ya William Ruto ri aria maraiga ni project ri bado twathia ngari time ni ka vindicate ndindi niguo na aria maraiga ni muru ri no magatuika disappointed tondu magatuika wrong ni magaprove wrong ni mahinda so from my own observation kone kurio gwakwa ni ngiuga tutikambe kumutwira cira kwa ihinda riri tondu ni arekire kindu to confession ya kuga ni one term kuga William Ruto inuke kuga ni akunyitana na atongoria a United Opposition na arauga ni akanyita mbaru president uria magacagura next year so korone kurio gwakwa ri ingiuga twambe tuthie by what he saying then next year ri ciugo cia kanua gake ri tukamucirithia nacio angigeka mugaru na uria aratwirire uguo niguo ingiuga na wale maramu-congratulate a mwena wa tutam mwena wa tutam tungeheria wana siasa-ini ri andu ayo othe makoragwo mari arata na we ni uyu uguo andu ayo othe makoragwo mari oki mari arata andu ayo othe me siasa-ini othe makoragwo mari arata so tungeheria wana siasa-ini ri
uguo ringi arakihingurire kiama ri ariona arata mwena uri ungi o to ri na arata mwena uyu ungi wa one term riu akorwo he mundu ronire mukongratulate ri niguo sini sawa hatire na mahetia aria maroni mamukongratulate ri if they are genuine maramwendera wega ri ndikuona he mahetia mundu gutumira message ya gukongratulate kaundu karia beka tondu astetia ne matuteaga rimwe ona muona guku hoyiki andu ani ara andu ani arata so he mundu ronire riri ni ndi wa tutamu na riri ni ahingura kiama na tondu ni murata wakwa ireke ndi mukongratulate tondu hi no ko mahinda mathi ya ngari gucoka nduge thi kiama-ini giake no hena kaundu ngoretwo ndi ground na ngorangia andu wathi orangia Wanjiku muria arauga we ni one term no wamuri agacagura we ndoi ta bururi kana ta kirima giki turiri ugucoka guikari ati tondu Wanjiku ndoi no agacagura president no nginyagia ndagika no wamuri arauga one term uria kuri ni atiriri IBC ni tuhete time andu methugunde niguo andu maranirie andu mebange ngina next year mweri wa 5 niguo magathi gutwara maratathi submit maratathi neho ndiroka tukinya next year mweri wa 5 ri andu aria marenda kuhurania giti gia president ri ni magatwara maratathi oguo in the meantime ri the leaders in the united opposition makaiguithaniria atiriri tondu tutire turahota gutuithania no tukane tigitire kwa ihinda riri ni twambe tuiguithaniria atiriri William ni arainuka na akuinuka kijana na muingi ndui ugacagura muthiki uria urehete agacagua na Kalonzo na Martha na Matiang'i na Natembeya na Ndindi hamwe na Sifuna marehetwo hamwe ni kindu kimwe tu tondu othe ni maretikaniria atiriri William ainuke murugamo mwe wakorwo ni maretikaniria William ainuke ri niguo marehete hamwe murugamo ucio no guo matwarire Wanjiku makera Wanjiku atiriri ni mugwitikaniria na ithue William ni one term Wanjiku akaiga macoka makamwira atiriri ni tombe tuiguithanie ni akainuka uria ukamu replace mutone kahinda tuiguithanirie tuke tumurehera line up niguo Digano anyita nake Wanjiku riu niho okita nake akaigira thiini wa box yo jega agetikaniria na andu aya na nikio Wanjiku araiga atiriri ona ithire tugwitikania na inyua tongoria William ni one term na niho maraiga atiriri tutie no tugathura no ni tui no tutageka atia tutagathura uria tuga replace no cio tutagathura ri tugithianga muno haha uguo January February ri ni mekumumenya no ndu wa bata njire andu aitu matuthikagiriria to ni ndiendaga guta Wanjiku niguo history ndikana nduire cira hatire mundu kaima na iguru arugame giti gia president ainukia William Ruto so psychologically andu aria makainukia William Ruto ri it's either Gachagua kana Martha kana Kalonzo kana Matiang'i kana Natembeya kana Eugene kana Sifuna kana Ndindi chances andu acio anana ndagweta andu acio anana ndagweta ri umwe wao ri no gatwika flag bearer hatire flag bearer ungi kuma Tanzania kana Uganda kana Ethiopia kana Somalia aya ndagweta haha o umwe wao ri no gatwika presidential candidate wa yangi kuringana wiguithanio so ugo tukiuga ni tuli no tutagathura ni ndirona hena thina tondu uri okamu replace ri ndi turamenya haria kaima no kuria tutari sure ni ngania no ni among andu ariku andu acio na nikio turaiga atiriri o mundu othe ni areko eyendie eiguithanie na Kenya oko ni Gachagua ri eiguithanie na Kenya oko ni Martha ri eiguithanie na Kenya oko ni Natembeya kana Matiang'i ri kana Sifuna ri kana Ndindi kana acio andu othe maroka ri o mundu eiguithanie na Kenya ta presidential candidate niguo kukigathi haria metha-ini maige ni twatua cira ni ngania a Kenya matikana binge uhoro uriku chances ni cihana atia cia kuga atiriri twina mundu gwitwo Ndindi ena People's Party twina mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua haria hena Sifuna hena mundu gwitwo akina Babu na Jubilee Party ni mundu gwitwo Matiang'i chances igana atia ya gutwika ati andu aya othe ciama icio ciothe ni cikaiguana ciuke na mundu umwe matire na choice wabe menya atiriri project ya one term ri pioneers ayo ni Wanjiku atongoria yothe urona haha ri othe tiga Kalonzo
aya giothe tiga Kalonzo na Hire Gisifuna aya giothe mari thirikari ni ya UDA kana mandahenania ndahenania othe mari UDA by the time mambie guka mwena wa Wantamure Wanjiku no wambite kuma thirikari ni mbere kogwa andu aya othe ri mokite gukora Wanjiku mwena uri ari uguo mwene wa Wantamure na mwene kwendekithia William Ruto inukeri ni Wanjiku uguo tongoria aya ri matigakona choice it's either maiguithanirie candidate umwe kana Wanjiku arekanie nao completely na niguo ndirarire ira ndauga atiriri mundu wothe wi thiini wa United Opposition ureciria ati twathianga no acoke aruge kwa William ati athi na kimumu kia ndui akamaka muno tondu ko kwi mundu kamufuata no angamuka na ciana ciake tondu ene Wantam ni raia ni Wanjiku wa kawaida aria ni andu milioni hakui 50 aria mahinyirio ni thirikari ni ene Wantam movement uguo ni kuga atiri we woka hawarugaruga na ithui ucoke utukungie wara tondu warega kuneo giti uge gucoka tutamura kare ati uge ututamu we ukaiga tutamu we wika ria ndigagufuata so these leaders nitumanyitete migwate tutaraia no nginya makaiguithania makoiguithania magatuika isolated marika Wanjiku no nginya thie nambe na angikorwo Wanjiku ni iguithanitie ati no nginya William inukeri na Wanjiku ni araina rwimbo kaiga ati nituri no tutagathura no tutie no tugathu uguo ni kuga atiriri atongoria maika kuiguithania ri ona nie kijana de present kwi Wanjiku ri na ni marega mambie kurwa haha ri Wanjiku akaiga kijana ni etikira songe na kijana tondu thina wa Wanjiku ri no William tu atare no William tu atarenda yes no chances ni ndakuria chances cihana ati andu ya gukoma kenyitana muno ungi wa president William Ruto akirite kitha ici ndirera araigira campaign na raugire yeye ni fundi wa siasa hihi ndrona guka gwake ta gukacenjia kana andu magacenjia meciria uria kuri ni atiriri ithuĩ nĩ tũraiguithaniria andũ aya me United Opposition nĩ ũkũigua Rigathĩ nĩ aririe mũthenya ũngĩ mũndũ nĩ endie kĩama gĩake hau hatirĩ na conflict koguo mũtina thĩna ona UDA maingĩra gũkũ ground ona moka kĩrĩma nĩ meyendie tũngĩkĩkorwo na thĩna nao nĩkĩ it is a healthy competition nĩ meyendie and every day we woke up to compete every day in politics so UDA nĩ maingĩre kĩwanja mendie cera ciao na mendie kĩama kĩao it's the democratic right na ithuĩ rĩ atongoria angĩ rĩ o mũndũ na kĩama gĩake rĩ aingĩre macirani agĩke atĩa akeyendie ciama ici ciothe tũnyitanĩte nacio rĩ nĩ ikarũgamia ahũranĩri a itĩ itiganĩte kũndũ gũtiganĩte kũringana na o kĩama hinya wakĩo harĩa tũkaiguithanĩria no hamwe tu harĩ igũrũ atĩ president nĩ ũyũ nĩ ũmwe ũguo DCP nĩ tũkarũgamia andũ Meru Nairobi Western na kũrĩa kũngĩ nayo DAPK kana Wiper nao meke oro taguo andũ makarũgamia ahũranĩri a itĩ kũringana na hinya wao hau nĩ tũgatacia mai nĩ tũgakorwo na a friendly competition ya party politics wanyitai tũgacindana no tũtirĩ na thũ na rũmena rũrũ nene nĩ gũcindana nĩ MCA wa Wiper maracindana na MCA wa DCP wanyita no harĩ igũrũ president nĩ ũyũ president nĩ ĩyo nĩ tũiguithanĩirie ũguo so it is a healthy competition UDA no mathiĩ mebange tũthiĩ kĩwanja na njĩra andũ aitũ ndĩkarũgama tondũ no nginya tũcindane arĩa makahotwo nĩ magaikara kando arĩa makahota rĩ maoe bũrũri matwarithie bũrũri na mbere tondũ gĩthurano gĩa 27 next year tikio kĩa mbere tũthuranĩte kuma 1963 twagĩire wĩyathi thina wokĩire haha ũgĩkora andũ nĩ magĩa marũrũ na president William Ruto nĩkĩ kĩu ahutirie Gĩkũyũ kana nĩkĩ kĩu ahutirie bũrũri andũ makĩgĩa na marũrũ kĩngwĩra kaũndũ kamwe kũruria ona nyendeo by the way tondũ mũndũ gwĩtwo Kogi nĩ mũrata wa president no nyende athikĩrĩrie akataũrĩra president nĩ atĩa kijana uga tondũ president akĩigua Gĩkũyũ no Kogi nĩ njũĩ nĩ ekũmũtaũrĩra na gutire na Google tande ndura araigire jathade gutire mundu Kenya wale na thina na William Ruto tondu ni twamuthurire na twamuthurire hatari kuringiririo na kwenda gwitu na mugiukira tene na tugiukira tene tukimuthura ni kumwenda so hatire mu Kenya ona umwe tigo uria muroge kana wina roho muru wa ngoma gutire mu Kenya ona mwina personal issues na William Ruto weta president kana ta mundu kana ta mutongoria ni twamwendete na tukimuthura na kura milioni 7 ta Kenya tukimwikeria giti kiu
on the basis of maundu maria atwereire ageka. That was the trade. Thugurira twekire na William twamuheire kura muthingini wa ciraniro nake agitwira muhe ici kura na ni ngamwiko ithu ni twarutire wire tukimuhe kura no nake maundu maria twereire ri ni mwatahingitie na hau niho turoraniro na William hatire handu hangi William ri gutire mundu atunyite muka William gutire mundu atunyite muka so baria twena onake ri ti personal nwanyita hatire ti bara personal o tundu turia tu aturite bururi ri no twatahingitie na hau niho bareri no ndeiga kogethia mutauri uria ndekatia ndauga wa mbere twena kindu getagwo Linda Mama tutigagituike cio no tutararia sararu kuhoro wama twena program yetu Linda Mama yarehetwo ni Margaret Kenyatta mena muthuru wake Uhuru wa Kenyatta ria president na ni tondu kururia ndina mutumia na twanari na wathani wa Uhuru mutumia akwa nathire maternity go ciarari na giko CS biro ya ngiri 70 ri ndiarihiro na 10 ya ngiri 70 ndiarihiro na 10 yafutirwo yothe ni tondu wa program iyo yarehetwo ya Linda Mama riu atumia mathia magaciara maternity utekuriha ona 10 NHIF ri ya incorporate na program ino ri ni yakufutagira biro yothe rita riri hindi ya William Ruto ri hindi ya Shari no ndiragire kana kage ndina kio gya kuhuria bururi na ndonariha ndirarihire ngiri 40 na biro yari ngiri 60 ndarihire ngiri 40 riu hande twari uhoro wa ma hatari maheni ndarihire ngiri 40 ciakwa cia muhuko gikana wanyita ogwo ni kuga atiriri koro William ndarutire program ino ri ngiri ciakwa 40 kururia ingirarehire ciana ciakwa bithi ndigeitigire thibitari Linda Mama yes ko ndaheririe program ino ngiri ciakwa 40 na ithi kururia ingina cio muhuko kana ingirarehire ciana bithi gikana wanyita kau ni kaundu kamwe tu ikama tu hatari fitina undu wa keri capitation ya thukuru ri Uhuru wa Kenyatta ayoka kuma ri aramitigire ngiri 22 na ageuka kuingira wathani ni that is both the high school na yes na high school are marihagiro capitation yes yari ngiri 22 per student na Uhuru amekorete ngiri 15 hindi ya Kibaki akiongera 7 ikinya 22 ai mari William Wokai no thirore fio tondu ni hari horo wama umuthi yo capitation ya thukuru kuma represent ikiria William besa iria yanete nyingi muno thini wa thukuru ni 11,000 per student so okire kigoithia by half ugo he muciari uratigwo na ngiri 11 muhuko hindi ya Uhuru akagura gitenge kana akagurira mwana wake kindu kana ageka kaundu muci akagura gathenge kana akagura tucui tuguku hau uguo riu ngiri 11 ri William Ruto arokia asuta muhuko muciari ucio ri arafoco agathi an extra hand ya kurira mwana wake thukuru and even if you contact any of the parent ni de muciari ndathomithia ni tuongairwo fithi muno fithi atwari haga hindi ya Uhuru wa Kenyatta ya high school William Waigera yokire almost double to ni reduce capitation kau no kaundu kangiekite macio ni maundu meri no kijana msafi ni gukora wagatatu ni juni okurehe no ukirora ri kuringana na ndora makimunyitaga baru ri ni maragi horo muno housing ni magwetaga muno horo mafarafara ni magwetaga horo wa kirigwe gwitwo mathukuru na ngari gwatiriri kundu guku kuigwa gwe county kana gwe icigo cia ubunge imwe ciarego 500 ri na wathi mathukuru ni mangi kundu ona fithi ni marari hagoro gukira county nikigithiaga na mbere akegwe kegethia na mbere waigwa he sub county rareho kana constituency rareho thukuru 500 kana gifirire ni kuri thukuru citagwo day schools na day schools wira mobunge ri ni horo wa githomo no horo wa gwaka ma office ma thirikari thini wa constituency no horo wa security those are the main roles ya mobunge thini wa constituency patron wake ndo gitagwo CDF CDF inokorwo na milioni 150 o mwaka mobunge na hakiri ciake ri ahota gwiciria oe ngiri 60 auga ici ni cia basari auga ni cia basari ri ageka mathabu constituency yake ri ena mathukuru maigana mathukuru macio ena muri ni ciana cigana itari no hoti wa kwirihira githomo kia day school ogwa a distributor bia cigana riu kuri maraika thi meka mathabu macio ri makona handu hakone ciana imwe forms ya basari ri kaitangira mbeca ciothe jika subsidy ya githomo kia day school thini wa constituency yakwa o muciari wothe mutongu na muthini ri marihe 500 dikano anyita so iyo ni program ira introduce ne mobunge we mwene eta mundu kiumbe na kiti yake ya CDF hau hatire handu national government kana ministry ya githomo ire tongoretio ni William Ruto chairman wa cabinet ire minister ikaraga thi hau hatire handu acio mareka atia
marokira ta uguo igwa kuria kwa Kiharu Ndindinyoro matire hagari hau atire handu William arokira ungithie kuria Mathirari ndonire nake etagwo wa Mubi ngigwa na introduce program iyo ri hau atire handu William okire icio ni hakiri ciake waikata mubunge na mathabu make ma constituency uguo nio icovaga thina wa day school thina wa constituency no ciariara me boarding ri ciana ciona ni cio nyingi boarding ni cio nyingi ri thina wao no ucovirwo ni national government through to make sure ni ma maintain capitation okonire yatigirwo ya 22,000 per student kana makiongagire kitogo ikarwanyita ndanyita so hau niho William okite agakoma kirathi hau niho afiriire yes hau no mundu bana afiriire hau na hena horo wa Petro bei ya Petro ndironire minister wa Besa ugwitwo Bandi John Bandi makiuga ni maretha Besa ta ministry niguo meke subsidy ya Petro kaundu kau geketwo ni Uhuru wa Kenyatta hindi ya 2021 2020 hindi ya covid hindi ya maguta marehire thina globally Petro ikiambata muno ukinya kindu almost akwi 200 Uhuru wa Kenyatta ki introduce subsidy niguo handu ha ugure maguta ciringi 170 litre waguraga 154 kana ukagura 150 so thirika ina yakurira 20 bob per liter hindi William Waingirire ri na ona ungithia hau thiini wa Google Kasarani aheo muthigio ro ugo nginya taimite ri augire ni heria subsidy cio ni ukora na akiuga ndangika subsidy ya consumption no ekire subsidy ya kindu to production so magutari akire subsidy magicoka iguru ri moka mabatite umuthi nginya kuma ria the obirwo ndithu ndi ya goro ukira Petro kuma ria the obirwo kijana now it has happened ndiro ni hindi maretha ki maretha subsidy kijana na tondu mundu wa thini wa kuriganirwo yes na mundu wa thini wa kwehera William Ruto agicoka ground na ajiridim na ugere maundu maria ndigiti ningumarikia na miaka eno 5 mwetikira kuhe nirona akenya ta makumuthikiriria ringi no marage njuria niki Jesu aigire atiriri ungia kwihokeka undu-ini munini ona undu munene ndungihokekera going by that principle ni kuga atiriri William Ruto miaka eno inai mithiru sofari ndahingitie ciraniro uguo gutura tumongerere kahinda ka miaka ingi 5 ri hatiri undu bado stiria geka na ta bururi ri ni kuriski kunene muno na mundu wongagirwo kahinda ni mundu wirutaniirie ndume kaingira o akiginya na gwika maundu andu makamuiguira tha makamunega chance kangi so basically mundu ria wongagirwo kahinda ni mundu wirutaniirie nduma yaingira tu o ari ihenyaniria kugeria gwika maundu riu William turamwongera mahinda mangi ma miaka 5 ni atia ekite aikorwa akomete miaka enai no tukimwongera miaka ingi 5 athia kawe duve athia na bena gukoma kijana nda kuga guti undu ekite cirano ciakire atwirire ri itungitwa kwa rank William Ruto no tumuheire kindu gitagwo D minus no tumuheire D minus ka tumuhe E tutingimuna A tutingimuna B tutingimuna C na ndigwicira ona kwa mundu ungigetekera gutuika associated na mundu ra perform ithemba gia kuko we na E etondu out of ciraniro ciake iria ciothe ranire ri over 90% tihingie na tokwaga tu kuhingia ageka oru makiria dikana ne mweka he subjective eka wakora wekiro nginya negative mwalimu arakarire handu awekira 01 awekira 0 negative 2 we negative 2 kawe negative 5 William andare plus ethite agathie nginya negative tondu na maundu mangi ethite eka bururi-ini ri ona matiari thiini wa ciraniro na tuti expect ano eke maruta macio tari woro wa ciana ugo cioragwo bururi-ini uyu ri abduction ira cieko ri wewe muira atumia ni mata magirwo githurai magikirwo makunia magiteo kuria kware na ria Kenya marehire thini uhoro ucio ri gukinyitwo ka mundu kamwe gwituika ati niko kene wira ucio akihingirwo kuria Gigiri police station ha Muthaiga tugicoka thutha thiku igiri tukirwo ni ora itutigwo twarirwo ni ora borithi ona uhoro ucio githira atia ugithira uguo so maundu maria mekikite rungu rwa wathani wa president William Ruto ri ni mangi me magigi ona mangi tuteciragia no mekike so him as a president not as a person wetaitha wa Shalin guti mundu na thina nake hati mundu wete muka but him as the president of the Republic of Kenya we have a problem with him tondu wa mundu maria tahingitie kirima tugucoka turore na kutha ici kirima kana turugameire riri
ndokaje turugamire wa Gachagua agere kuo turi nju wa Munyuru tuwa Munyuru na muricenjetie na kiama kia DCP to na keriga thiri gwira gwatiri mwana wiki onaga muthambia ungifarari gathiri out of atongoria mung'ethaniro ri kwaria ma ota mundu ri no warutaga wira ora muingi muno wa kugereria William Ruto no wekaga rariria nyingi muno cia ku make sure ni ara suppress movement ya William Ruto wanita so mundu ucio tungikia kumugira ngemi niki mundu ucio tungikia kumusupport niki na mwana wiki ondabatie arekwo age muthambia in fact na mundu erokire kuhana tarageria kugera nginyo ciake in terms of campaigning energy ri ne Sifuna at least ni mekaga mecemani almost every week na keneo wanita ndito na kene agukire ri nikyo ni ndeiga atiriri tutikumugira ngemi na tutikumuhura ndakahurwo na ndakambe kugirwo ngemi we abe atuhe gitumi gia kumugira ngemi kana ukamuhura and I think by you see the is a young man otorawe mundu mwithi tani twikari mwe handu hakwa bakurwa ta irimu ri ni ta mundu mwithi ngaiga atiriri ndiri ndakambe kuhurwo na ndakambe na gukungwirwo muno abe heo kahinda tuone uria renda gwika maundu we mwene ni wogatuhe gitumi gia kumukungwira kana kumuhura ndaugo gwe ni ndaitia agihokanya ukorwa gutongoria bururi uyu ri we no agiutongoria agihokanya agihokanya gutongoria bururi uyu ri he has a capacity no atongorie in fact na ndire biased na dirario kaundu gaka ndongoretio ni ukabira ungihe Sifuna hana ndindiri ingioya ndindi ungeni option cigana igere unjire Sifuna na unjire ingioya ndindi njuria niki Sifuna akoretwo senator miaka ina kuma ya ciarirwo ndari akorwo kindu kingi o giothe Kenya tiga senator miaka ina senator umenye ndakoragwo na kiria ndakoragwo na budget allocation ndakoragwo allocation ya budget uguo senator gutire implementation ya miradi onemwe ekaga wira wake no kuroka hale senate gwika atia kura wa fefe kana ukiaria ni urwama no ndindi akoretwo mubunge for 10 years na we mubunge rewe na budget koguo hakiri ciaku angikorwo ni uriri si expose cioneke kana ni uri kana nduri so going by what maundu maria tangible ndindi ekite kwaria maari ingimuthura ndira risk muno to ringi konge risk ingithura Sifuna na ndirario ni tondu wa ukabira ha ona ruti horo wa ciama na ti horo wa ciama ti horo wa ukabira ndaria ta mundu mwithi ungine Sifuna na one ndindi ngona kuhe Sifuna ni ta ku risk hanini muno no ndindi ndira risk muno tondu no ndikionete ni tondu turi kwangihota gwika atia angihota kuhingia nwanyita no Sifuna ri no miaka igana senator nda akore kindu kingi so ndiyo kana agathondeka barabara ndiyo kana agacenjia system ya githomo ndiyo angihota ate ku influence maundu so in terms of ka experience kanini gagutonia no weke undu ri ndari nako so na ndinaguo ni tondu wa ukabira na ndina kina bara ndaheana tu opinion yakwa ta mundu yes nitronaga tondu wanjuria kiriki wanjuria tiri na wandega na kiuria wanjuria tiri kana ndinde no weke atia kana atongorie bururi riu ndingia gikwira kana ngwire asa na ndiratariria nikio ndakurehera contest ya Sifuna na ndindi kiama-ini giki kianyu kia DCP ndrona andu ni maraingira muno andu ni mokire katari giki murahe andu kiama kia DCP nikio kiama kiria kina andu aria aingi muno thiini wa bururi na ndukura ndagacoka kirehe thina gitingire thina tondu turabatara gwika undu umwe tu kuhe andu gindu gitagwo free and fair nominations mweri wena hatire mundu ukite DCP utaramenya atiriri ni agathi nomination mweri wena next year no ria ungikorwo nake ndari akimenya no mundu othe uramenya ni giti aretha ri na ni okite DCP ri ni aramenya atiriri mweri wetatu ri ni ga subject in a process of nomination hot tigiti kana hot tigiti riu ni we wikire kio giaku koguo na mundu tore twekire kuria ukarau tore na mundu ugwitwo ngotho tore na mundu ugwitwo Waiganjo no the ni arataito ona Waiganjo no murata witu ari DCP atoga kirugo gathuri kau no karataga itu na ndegwire karagire thutha uria gutwonia maundu tole twaigua aragire wekingi aragire thutha uyu maundu maria ngumuoni ni maundu mutare boigua niguo ndigwire Waiganjo no murata witu na twama subject in a very free and fair nominations process ngotho agikoni abangite wega agicinda giti mundu ugwitwo Waiganjo akihotwo
so uguo noguo tugeka so ale kuri ara makahota nomination na kuri ara marakihotwo ara makahotwo ri matigagiteithia mahota magicinda ite kiama kiagia na thirikari ri nimagakiaga wira kweli automatically matikaga wira na muhura tukora pikati riri ati kwina magwiji maguka tsago gukia butu na mundu gwitwo Mwaura tuna Mwaura yes na woikarago ukaigwa kwa tuika matagini ya kuingira DCP kwina mehuo turuga kore githunguri na mundu gwitwo Njenga DCP tukaigwa amushoba nake kwa tuika nawe kate hindo kuna kaundu kau takagatuma aya already maigite maigwe ngoro cia utaciamba cia hinyirika tondu mena mwihoko munene muno ati riu ni ndi hambe riu ni nyitite muthigi wa kaunti ya Kiambu ndita Mwaura kwe mundu I understand kwe mundu wokire tene na kwe mundu guka kumathiangite na undu uria kuri ni atiriri we wokire tene ri twa expect nawe no wendetie ritwa muno makiria ngauri ni ugefa ithanga tondu macindano ti mariri no wokire kiama tene na no tokire tene macindano ni mariri no wina ground no urendwa ni andu no ureka campaign no uracokaniriria andu tonaguo muthenya wa cira wa kinya mweri wa 3 next year ni andu magakuthura uhotane tigiti wa kiama uheo so tutina thira na aria maroka mathi na mbena guka tondu kiama ni kia mundu wothe no nie ngina Kagombe ni arokira wa kuria tondu south yes na turamwamukira mundu nginya icungwa ni oke DCP ona Kidiki ni oke DCP ona Mucoba ni oke andu othe ni moke DCP tukamatora in a free and fair nominations ro kahota hote no haha wa matagire kesi yake ni difference wa matagida gyoka DCP na kira kiratuma ndagyoka DCP ni tondu ari na demand ciake na ngugira haha uri okurakara arakare ndiri yakwa mundu sawa ari na demand ciake endaga oka DCP ri ndakaheo ndaga subject to the nomination process endaga oka DCP na heo tigiti direct ba matagi iyo niyo proposal rekite na akauga eguka na ma MCA make akiabu ari arenda we mwene koguo endaga aheo tigiti direct hatari nomination aheo tigiti direct na ma MCA make mari arenda ri na maheo tigiti hamwe nake direct uguo niguo amatangi endaga no rigathe ni aregi rigathe akiuga kiama mundu wothe ni oke athie kiharo we ariririe kwiraia muthie nomination uri kuhota hote uri kuhotwa ho ahoto tondu ni democracy riu icua ri no tukirege gwika nomination tweherie Mwaura kiama-ini kia DCP twengere wa matangi tigiti kai tohana kanyamu kau karanyuo karetwo gathuri ngui awi mad no akiri na movement no movement yo yaku wena yo ri ni tukamio na barotini na tinegene rithimagwo harire feini ti hoye cia marathon ici aratumagwo Kiambu makagambia kugamba na kuhura andu tondu ni marathon mahura andu kuria Kiambu tu video cio nirathi viral marathon makihura andu kuria Kirigiti Kiambu ngina rigathi akimwira aya uratuma ni meguthukiria siasa ciaku marathon mo matangi atuma mahuri andu guku ti bara igathimwo barotini ni kuria igathimwo so oko ni uraigwa wina urume muno tondu wina andu ingi magubuataga waigwa we strong muno politically ri si ukuja kwa chama kama wewe ni mwanaume tuthie nomination no oka ni mukumwitikira yes tukikiraga niki ona ndokira ucio tumwikire nguvia fata ogwa recirie gukate heo tigiti direct tikiama kia DCP ona ngugiro haha tondu ucio ni murugamo wa rigathi tikiama ucio tikiama kia DC utiri mundu kona direct ticket kiama-ini kia DCP no nginya uthie nomination yes no nginya uthie nomination ni tondu ariri niguo jiremo ya kuraga kiama giki kia DCP ri niguo ko twi biased ikatiguo tondu kiama kia ruriri so jiremo ya gutuma andu magena na confidence na kio ri niguo kwa ko twi biased to subject mundu othe kuri nominations uthio hote kana hoto kuringana na wibange so riu amatangire tutiakiregire tukimwana gutihiria akona direct ticket riu ni tondu akaundu kau ndangiuka na nikirona akihura kira nikirona micamani ya DCP agitumira mikora igatuhura tondu kiama-ini gitu rindi ni atuita matwa ndeguka tondu ithu nitwaragire kumwe tigiti direct tutikamwe tigiti direct yes tupatane kwa debe mundu gwitu Kagombe ntroni na yageithirie rigathi muthenya wa kiumia yageithirie ni twathi ground renda kumuthikiriria niki gigutuma ndikamuthikirie nawe we arokire arauga nini ndorite ndari mwana wanyu ni a prodigal son ndorite no riu njitikirani
ngwiciria uria kwahana ni atiriri Rigathi ta mundu ri ni arekeire andu aria mamwikire uru impeachment kuria na ni ekire kumarekera tondu na kirikaniro kiratwira atiri mundu agituragia marakara ngoro no wega gwika atia no wega kuohera na ni kiramerie ni ndimuheire uria guka kiamene ni eketia ni oke no wokai nawe no nginya uthi kwiraia wiguithanie nao wanyita noguo niguo Kagombe arekirwo aroka arahoya muhera Rigathi aramurekera marathoma kanitha hamwe no Rigathi aramwira riu nawe no nginya uthi kuriraia uthi ugeke atia ukama convince ukamaiguithia riu Kagombe ena kibarua gia kurega tundu South athi arie na andu acio mangikamwitikira na maigene we marenda guthura tigiti ni wa DCP hala nomination twathie sisi hatuna shida tondu kiama iki ni kia democracy raia ni wegeka atia koguo kiria Kagombe arabatara no korwo marakara Sunday mandu matire matiahwite wega mari iguru riu athi ahorerie ngoro cio macinani athi ahorerie ngoro cio chances irio ho tondu naguo ndugiteagwo tari mwatie na gutiri undu munene andu matangihota kuiguithaniria wanyita yes thank you so much kijana msafi na ngwiciria mathaa maitu ni ta makinya makorwo tukikunja ibuku ritu no muno twaragia ndona mundu witwo Ken Muciri ari hau mundu witwo Richard na Paul na mundu witwo Boniface asanteni sana ku mundu wothe wetikira ukorwo comment thini wa live ino itu twacokia ngatho no kijana msafi ni juno tugucoka ringi ha ni bana geithi gutumitwo ni gutumitwo mundu witagwo Sami Onyango ni umwe kumuigua arugama MP Roiro na ni candidate witu wa kiama kia DCP ndungigota mwe Sami Onyango ndigo ndako ri toro ndi muigua no muiguaga Sami Onyango ri andu agithurai ni maramwitia muno no maramwitia niki ni kurikana hindi githoi mamoragirwo kurikana ri maromoragirwo kuria thoko-ini Sami Onyango niwe wathire igoti-ini agithia kioya kindu gitwa court order ya kurugamia illegal demolitions ira ciathia na mbere na githurai na despite that mikorere yatumitwo ni thirikari ya county utuko no ma proceed na magithi makimomora no Sami Onyango ni arugamia na andu agithurai muno na amwe akimateithia gucokia twira twao mundu ucio ni candidate wake magito kia DCP mundu ucio ona agitagwo Onyango ni mundu uraruta wira wandu kana aruta wira wandu hena mahitia ngithurwo ona agitagwo Onyango so ni kundumite ngeithi na nie ndagicikinyia na ni ndrenda ni eguka niguo agitariria andu uhoro wa githurai na uhoro wa gukuruiru seneta wanyu hana ate seneta witu tagwo Karungo wa Thang'wa seneta yongi investor koge koge ari okuo koge murata wakwa ari okuo no ni andete ndagira ndu no raiki ndirete kubona ni orite muno seneta koge no ni twamutuma gwe president athi ere president mahitia haria mambiriirie na ithuĩ ta andũ rĩ ti rũmena twena ruo na William nĩ irĩkwo atekire atia atahikirie no agĩthi enjirindie maũndũ nĩmakwagĩrĩra rĩu thĩna nĩ gũtukire no enjirindie ta mũndũ no rĩu thĩna nĩ gũtukire na rĩu arĩtietagĩra mũthamaki ndigarũ anyita so rĩu harĩ ona wĩra no riu ni ngukiuga ta Kenya ora marakiuga mundu ucio tungike mwega ta mugaka kamweri soke tumuinukie ture president yugiri kaundu kau ni gia gutuma ngina ma president maria magoka makorogo me very cautious Kenya ne kuiga history mama ona tungia gitumi kingi gutuma tuigate William tungimuinukia rita riri ture president aria magoka kururia mari tongoragia na kwinyihia hatari githuri na ni magetigira kuhenia Kenya tondu mona haha no utongorie gaka no utongorie kama wingatu thank you bro tugucemania muthenya ungi haha toranirie nae tondu ni maundu utatini gucenjia especially uguo mundu gwitwo Ndindinyona araruguririe kiama giake ni njiru kuma ha nginya riu mweri utathirite no gugwita ringi gikaro haha niguo tutaririe andu aya kana andu aitu mwerekera uria kirima kiroya yugiteti kuma ru ndagika ino nginyagia 2027 no gatwire andu itwa ona tugithia atire kururia tutikarwe tutikeke tondu ni ngagubatara rucio kururia niguo na twarikia cia guthurana ri tugutuo nawe gukuruiru na nie ingionaga thina no ingika atia no ingirira uguo njire andu itwa atire ona
political temperature ya batatia mayanga ida muthaitha ndinyihitie andu aitu emotions cithie mutigetikire kurwa mutigetikire kuruithio ni uteti tutuhene gitio na jeshi ndimwire jeshi tondu ndauga jeshi mwamenya jeshi ni jeshi tondu ni jeshi ni tubangaga maundu maingi mwaheo wira mwena uria mutigathi kurwa mwena uria mwitikire gukabana jeshi mwitikire gukabana rei bia cia itire thiti bia cia itire ke itire thiti itire thiri we wana yo bia ni mutetiria na ukauma iri ndugathi kwera muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa kemindo andu aitu tutwitikire twi muoyo no tuci no turi aku tutingicira yes yo ni miori ya kijana msafi auga twitikire kuiga thayo na tuike campaign ukimenyaga rucio nugabatara brother yaku kana your sister uko ni gwakuroria TV studios tukora gicigie uteti wa kirima na ni joy no tugucokereria ringi ha muthenya ungi na kwe watwirorera asanteni sana no twandikira thini wa comment section utwire no ngi mungenda tuko tukireha tukoro tukirunga cigi uteti wa kirima ni njitagwo Jojo wa Kamau tucemani muthenya ungi have a good night see you tomorrow Toma Kuroria TV mwehoko I don't get like a photo serious hey hey what is the photo